Mashini ĩno nĩ ũthundũri wa Ndambuki wa mĩaka 64 ũrĩa nĩ mũikari wa gũkũ wote kaunti ya Makueni na ambĩrĩirie kũmĩthondeka rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wambĩrĩirie gũcanjamũra athundũri a indo ngũrani cia gũteithĩrĩria mũingĩ kwĩgita kumana na COVID-19. Ũhũthũ wa mashini ĩno harĩ mũhũthĩrĩre nĩ atĩ arĩa mabatara kũihũrĩrwo njohi ĩrĩa ĩthimagwo na ngirathi kuma cuba-inĩ mabataraga gũikia mbeca cia mũigana wa njohi ĩrĩa marenda, na mashini ĩno yarĩkia gũthoma gĩkĩro kĩa mbeca iria ciekĩrwo ĩkahingũrĩra mũberethi na njohi ĩgaitĩka ngirathi-inĩ. Mteja anapokuja kwa mashini kwanza ana sanitize, akisha sanitize anajiuzia mwenyewe, anatumbukiza shilingi 40 paundi 2 kwa shimo zake. Akishafanya hivyo kusukuma handle mbele, kwanza mashine yenyewe inamrudishia balance ya 10 bob, alafu anachukua anapata pombe yake na anaenda kukaa kule asipatikane na corona. Nĩ ũthundũri ũtũgĩrĩtio nĩ arĩa mahotete kwamũkĩra motungata kũhĩtũkĩra mashini ĩno, ũndũ ũmwe na ene irabu makiuga nĩ ĩranyihia gũkuhanĩrĩria kwa mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kuona mũgũri nĩwe ũthiaga gwĩthimĩra njohi ĩrĩa arenda ategũkuhanĩrĩria na mwendia, nake mwendia acokaga kũngania mbeca cia mũthenya irĩ hamwe na gũcoka kũihuhĩrĩria sanitizer. Hiyo mashini yake uko na shilingi 20, uko na pombe yako ya kuwekea. Uko na shilingi 30, uko na pombe ya kuwekewa na unawekewa na unapewa balance kulingana na mashini zake. Gira zake zikioshowa, mahali zimeoshwa zimewekwa, customer mwenyewe anakuja anachukua, anajipima pombe yake kulingana na pesa yake. Hygiene yake iko juu sana. Na kwa sababu ya hii watu wanasongamana huko na kuuziwa, hiyo niona ni kitu ya hatari. Hii mashini itumike ndio kwa sababu hii corona isiendelee na kupata watu. Ndambuki arauga nĩ ahotete kwendia mashini 6 ta ici irabu-inĩ itiganĩte taũni-inĩ ĩno ya wote, na mũgũri abataraga o kũrehe cuma cia gũthondeka nake akamũrĩhia kĩndũ kĩnini, na ithondekaga na ũtaaramu wa mathomo ma physics marĩa augĩte nĩ ekaga wega arĩ cukuru, ũndũ ũmwe na ũgĩ wake wa mũciarĩre, na oyaga o ciumia 2 gũtura mashini ĩno. Wito wangu ni kama serikali ingechukua hii kama investment kwa watoto wetu, ingie kwa polytechnic, watoto wetu waendelee kusoma, akili yao ipane zaidi na wapate teknolojia ya kuuza vitu bidhaa hizi nje ya Kenya. Mashini ĩno ĩrĩ ona handũ ha gwĩthambĩra moko na gũsanitize, ene irabu kuma kaunti ĩno makĩũrio kũmĩhĩmbĩria arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria kũhũrana na COVID-19 irabu-inĩ, rĩrĩ nyũmba cia ikeno imũrĩkĩtwo kumana na gũtamba kwa COVID-19. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.